Arigitani aya arĩa mekinyĩtie matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado maugĩte waagi wa maaĩ ma kũnyua ũcũngĩrĩirie gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari kurwara mĩrimũ ya njĩra ya mathugumo. Na shida moja ambayo tumeipata hapa kwa medical camp ambao ni shida inaletwa kwa sababu ya ukosefu wa maji ni ugonjwa wa UTI ambao imeathiri watu wengi sana, na ni kitu cha kuvunja moyo kwa sababu ugonjwa huu watu wakipata maji hawataweza kuwa na ugonjwa kama huu. Magĩka ũthuthuria wao arigitani aya maugĩte thengia na mĩrimũ ya maitho kumana na rũkũngũ, atumia aritũ maragĩciana itakinyanĩirie ũritũ wa mwana agĩciarwo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ waagi wa irio cia kũigana na cia gwĩkĩra mwana binya, na igũrũ rĩa ũguo arĩ marongithia gĩcunjĩ kĩnene kĩa ciana ici kĩrĩ na mathĩna ma gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kuna wamama ambao wako ni wajawazito na ambao wananyonyesha kwa sababu ya madhara ya njaa. Wamekuwa kwamba hawa watoto sasa wamepata ile inaitwa stunted growth ambayo inatokana kwa sababu ya njaa. Na sisi kama shirika tumeleta chakula ambacho kinaweza kusaidia wamama ambao ni wajawazito na wamama ambao wananyonyesha kwa sababu yako na madini na yako pia na ile ambayo inaitwa high protein content kwa hii chakula. Maya makĩthiaga na mbere gĩcunjĩ kĩa atongoria kaunti-inĩ ĩno kĩũrĩte thirikari ya Kajiado kũgerera thibitarĩ ya Kajiado kũgĩa na mĩbango ya kuongerera motungata kũrĩ aikari, amu aingĩ nĩ arĩa maugĩte mationaga motungata rĩrĩa moka kũrigitwo. We are stricken by a drought that is so bad, and especially here in Kajiado County it is worse because we don't have water as well. We have no pasture for our animals and they are all dead, and the drought is actually creeping now into people's homes and families. We want to give pressure to you as county governments that you come here and take over these people who need some referral to your institutions. Ũtungata ũyũ ũrĩa ũreteirwo aikari a Kajiado nĩ kĩũngano gĩa Spread Truth kĩretete arigitani matanyihiire 30 arĩa marathima mĩrimũ ya kansa, maitho, magego na kũruta njereri, gũkũ makĩbeana irio cia gwĩkĩra mwĩrĩ binya kũrĩ atumia aritũ na arĩa marongithia na mũingĩ wa Kajiado. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.